Mũgũnda waku nĩ waku na nĩ ma na ũgatigĩrĩra atĩ nĩ ĩrandĩkwo rĩtwa rĩaku, no nĩ gathabarĩ ũngĩgakinya atĩ nĩ watigĩrĩra nĩ wagĩa title yaku, nĩ mwathogorana, nĩ mweka maũndũ mau mothe magĩrĩire na wakorwo ũkĩgĩa title yaku. Ona hihi rĩrĩa mũciĩ kũrĩa kũrenda gũkorwo na mũgũnda nĩ ũratũranio, mũthuri hihi nĩ arenda kũgaya kana will, tukiuge nĩ mwene mũciĩ nĩ ahurũka na nĩ kũrakĩenda gũkorwo gũgĩkĩgaywo mũgũnda, hihi maũndũ mau mothe magĩthiaga atĩa? Nĩ njũĩ nĩ ndereti ĩkoragwo na ciũria nyingĩ mũno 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 makĩria, na kuona ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo na tĩri wake handũ, gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo na ng'ũndũ handũ. No tũgakĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa wona mũgũnda na wakĩgĩa na rĩciria na wagĩthugunda na wakĩiga kĩmanjĩka gĩaku handũ, ũgakiuga rĩu niĩ ndĩ Nzizi wa Ng'ethe nĩ nginyĩtie thogora wa gũthiĩ kũgũra kĩndũ hana-rĩ, ũgwĩka atĩa nĩgetha ũtigĩrĩre atĩ ndũnahĩngĩcwo na thutha mũtheri rĩ nĩ wagĩa na iratathi? Rĩu nĩ iratathi rĩa bata mũno mũno makĩria, na kama kawaida ndingĩhota gũkorwo ngĩtabania ndereti ĩno ndĩkĩrĩ waika, tondũ niĩ wĩra wakwa nĩ gũgĩtangatha, na ningĩ tũkĩrĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Tũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩgathĩ, Surveyor Kĩgathĩ, kuma kũrĩa mwena wa Hot Step Holdings, na no mũteti tũtigũkorwo tũgĩgĩteta mũthĩ, tũraria ciĩgiĩ ng'ũndũ, koguo nĩwe gũkorwo agĩtũtarĩria makinya mau mothe, ona ikinya ikinya rĩrĩa surveyor agĩkoragwo agĩkana role ya surveyor thĩinĩ wa maũndũ ma mothe. Ngakũnyita ũgeni mũno mũno makĩria. Nĩ njũĩ no ũkorwo na kĩũria gĩaku, nĩ njũĩ no ũkorwo na mawoni maku, koguo kanya nĩ gaka. Harĩa mwena wa Facebook twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe, ũgathiĩ hau ũkaranĩria na ithuĩ, ũkoria kĩũria gĩaku, na ũgeta andũ erĩ kana atatũ, ũgashare na mũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ kana tũkĩaria ndereti ĩno kũraya. Na kũrĩa mwena wa Twitter, @KamemeTV Kenya, page yakwa nĩ Agnes Nonsizi, tũgagĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na tũgĩthiĩ na mbere na gũkũnengeria 300,000 Kenyan shillings. Ndigũgũtiga ũguo, ithaa rĩrĩ na ciringi 600,000, koguo ndĩna hotani ĩrĩ ngwenda kũnengeria kĩmanjĩka harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. Ĩkĩra paybill ya 5703131, account nĩ mwĩkĩre kiugo "Jaza" na wĩkĩre ciringi ciaku 99, nĩguo kũnengeria ciringi 300,000. Nĩ 570 31 31, account name ũgwĩkĩra kiugo "Jaza" na wĩkĩre ciringi ciaku 99, na niĩ ngũnengereria ciringi 300,000 harĩa hothe ũkĩrĩ ũkorwo wĩ mũhotani. Koguo ririkana wĩna mĩeke, na ũragĩthiĩ na mbere na kũgeria nĩguo ũrongerera mĩeke yaku ya gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Excuse me, raitwo nĩ mata ngai kangũrĩa nyama. Now, Real Image Ventures Limited nĩ marakũhe mweke kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ, na mena Maĩ Mahiũ Inland Port Gardens Phase 3. Buroti nĩ cia 50 by 100, cigayanĩtio na igekĩrwo beacon, cia ndagĩka 10 kuma harĩa taũni ya Maĩ Mahiũ, na nĩ ndagĩka 15 kuma harĩa Naivasha town, kilomita 1 kuma harĩa bara ya rami, ndagĩka 3 kuma ceceni ya mũgithi ya SGR. Title deed ĩkĩrĩ tayari na gũkĩnengerio thutha wa wiki 1 warĩkia kũrĩha. Kũndũ ũngĩaka nyũmba yaku ya gũikara, nyũmba ũgacoka kũruta mabiacara kana ũgacoka kwendia thutha mũtheri, na gũkĩrĩ na nyũmba cirĩkĩtie gwakwo kuo, koguo kwĩna andũ manjĩtie ũtũũro kũu, na kwĩna maĩ na thitima. Thogora wa cash nĩ ciringi 499,000, 499,000 Kenyan shillings, na nĩ kũrĩ na special offer kũrĩ andũ 10 a mbere arĩa megũthiĩ kũgũra na njĩra ya cash, tondũ mekũnengerio rori 2 cia indo cia gwaka, ya mbere nĩ ya mahiga na ĩyo ĩngĩ nĩ ya mũthanga, free of charge. No ũngĩenda kũrĩha na njĩra ya o kahora nĩ ũrahotithio, tondũ thogora nĩ ciringi 550,000, no nĩ ũkũrĩha 100,000, icio ingĩ ũrĩhage o kahinda o kahinda o torĩa mũgũkorwo mũkĩiguithanĩria na Real Image. Na o mũthenya wa Wednesday na Saturday no ũhote gũkorwo ũkĩona broti icio, na mena wabici haha mwena wa Kamakis mekuo, na kũrĩa Kitengela town hakuhĩ na Quickmart supermarket. No nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, namba ciao cia thimũ nĩ 0703 21 7777, 0703 217777. Ũngĩenda gũkĩigithia kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ Inland Port Gardens, mahũrĩre thimũ, kana kĩũria gĩothe ngĩkorwo nakĩo, kanya nĩ wa kau, no ũkorwo ũkĩaranĩria na Real Image Ventures. Tũgakiuga jijenge na Real Image uinuke. Nĩ rũcinĩ rwega rũthaka, mwathani tũtanahera naruo. Ira nĩ kũraurire na tũgakĩona kwĩna dariri njega mũno, bũrũri witũ wĩna thayũ. Na rũcinĩ rwega tũkĩaranĩria nĩ mũndũ gwĩtwo Surveyor Kĩgathĩ. Wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno no Oka na kanyama tondũ ndaitwo nĩ mata nĩguo. Mũndũ rĩrĩa Ngai akũmũtongia rĩ, ambaga gwĩtwo nĩ kĩrathimo. Ehe, amba gwitũ nĩ Nĩ kĩrathimo. Amen. Mũrathime. Nĩguo. Yes. Karibu sana. Tũrega mũno na twĩ salama kuma kũrĩa kwa Hostep Holding Limited, na Ngai nĩ atũhete ngerenwa ya gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa thĩ ng'ima. Amen. Tũgacokia ngatho mũno. Nĩguo. Twamenya atĩ no ndĩrarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ, hĩndĩ ya campaigns, nĩguo ngwĩrĩte. Ĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo twĩrĩgaine. Tũkĩaria cia bũrũri. Cia bũrũri na kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ. Tũkĩaria gĩtami gĩa Gĩkũyũ, gĩtamba gĩa Gĩkũyũ. Na njuge Ngai nĩ mwega nĩ atũcoketie raini-inĩ. Na tũragĩthiĩ tũrakĩhotana tondũ tũtirahotirwo. Ngai nĩ atũheire favor nene mũno. Na ĩ first attempt yakwa thĩinĩ wa politics. Ndonire Ngai. Amen. Gũkinya harĩa ũguo ballot Ballot box box-inĩ. rĩu menye nĩ Ngai mũnene mũno. Na no njoe kamweke gaka njokie ngatho kũrĩ aikari othe a Gĩkũyũ arĩa manyitĩte kĩgathĩ surveyor na nĩ njũĩ atĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinya no ngacoka kuo rĩngĩ ngatuĩka mũmbunge. Ũmũthĩ twaria ũhoro wa mĩgũnda. Twaria ũhoro wa No nĩngwenda mĩgũnda. kũrĩkĩria ũndũ ũcio tondũ ndionire kamweke ga kũmacokeria ngatho. Gũthiĩ thabarĩ ndaihu ũguo na maũndũ matiganĩte na ciana ti hũthũ mũno no maũndũ mothe tuonire Ngai e mwena witũ na tũkĩhotana nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Na thirikari ĩho na nĩ njega na tũratĩĩa arĩa maheirwo kura icio matungatĩre mũingĩ kũringana na ũrĩa matwĩrĩire matigatũgũithie. Ngai nĩ mwega. Na tũgacokeria Ngai ngatho tondũ tũguo ciaca nĩ nditũ na kuona mũndũ agĩtĩkĩra na gũkorwo na thayũ mũingĩ mũno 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 makĩria rĩ tujuaga tarĩ ũndũ wa ũhũthũ. Nĩ Ngai. No rĩu gatũtigĩtie mĩaka ĩno ĩtano rĩ, amba tũtungate ta surveyor. Tũtungate gũtunywo surveyor witũ. Ũtungata nĩ wa mĩthemba mĩingĩ mũno kĩangwe na harĩa mũndũ aiguĩte harĩa Ngai atwarire mũndũ rĩ nĩho ũiguaga nĩho ngoro yaku ĩrĩ. Tondũ niĩ ũhoro ũyũ wa surveyor na ũhoro wa mĩgũnda rĩ ngomaga naguo ngokĩra naguo ndotaga naguo na nĩ ngenaga ngĩteithia mũndũ mũhinyĩrĩrĩku kamũndũ kana mũndũ kĩhoto gĩake kĩrathiĩ ta gĩkwegemio nĩ andũ arĩa angĩ ngaigua thĩna na nĩ ngenaga nĩ kameme twega space ĩno tondũ nĩ ũĩ andũ arĩa tũkinyanagĩra mathaa maya tũrakinyĩra andũ aingĩ mũno me Kĩrĩnyaga, me Mĩrũ, me Kĩambu na aingĩ nĩ managunĩka makahũrĩra thimũ na ngamateithia na ngaigua ngoro yakwa nĩ yeka atĩa tondũ ũngĩkorwo wĩna mũtũngi wĩna kĩndũ gĩtagwo itangi rĩihũrĩte maĩ rĩ wae maĩ macio kuma rĩ matigũteithia matiteithagia itangi rĩu no rĩrĩa moima magathiĩ magatherera rĩ Ngai nake agekĩra maĩ mangĩ thĩinĩ waku. Na nĩ thengiũ mũno. Rĩu nĩ ngwenda tũgĩbundithie mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũrakĩona ng'ũndũ nĩ irendio na njĩra nyingĩ mũno makĩria. Ona kũrĩa hostel kĩrĩ nacio. Na tũguo ndaiga rĩ, hihi mũndũ angĩciria ũhoro wa rĩciria rĩu oige niĩ nĩ ndĩrenda kũgĩa na handũ hakwa, tũgĩethe mbeca ici irethwo, tũgetha tondũ Nairobi twokire gwetha mbeca ti wĩra, tũgagĩetha ikoneka, nĩgetha ndigĩrĩre atĩ nĩ ndagĩa na title yakwa nĩ ndanyitana mũgũnda ũyũ nĩma nĩ wakwa nĩ ndatĩtĩrithia maũndũ mau mothe rĩ, mũndũ anjagia ha rĩrĩa eciria rĩu no ngĩe na kĩndũ rĩ na no ngĩe na mũgũnda ndĩna mbeca rĩ, ngwanjia ha? Tondũ nĩ njũĩ nĩ ga process. Nĩ Nĩ gathabarĩ. Na rĩu ũtonga wambagia meciria-inĩ. Ũtonga wothe ndũrĩ handũ hangĩ ũkoragwo meciria-inĩ na ũkorwo na wĩtĩkia. Wetĩkia tondũ wĩtĩkio nĩ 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 kwĩrĩra maũndũ marĩa matarĩ ho. Nawe wakĩoya ikinya rĩa gwĩka atĩa? Rĩrĩa Ngai ambia gũkũrathima na mbeca ciaku kana irio savings ũcĩvĩte rĩ, kana harĩa ũkĩrutĩte mbeca rĩ, kĩndũ kĩrĩa mũndũ kĩringaga mũndũ mũtwe rĩ, nĩ mũgũnda. Na mũndũ wothe ũtarĩ mũgũnda rĩ, ndaiguaga ataiganĩire. Na bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkĩonaga andũ aingĩ matũraga mathiaga macira-inĩ magoti-inĩ ndũ, ũga spend maũndũ maingĩ mũno na mũgũ. Na mũgũnda. Tondũ rĩrĩa warwara rĩ, wĩtagio title ya mũgũnda nĩgetha hihi ũgĩthiĩ ũkĩheo collateral ũgagĩtio bengi ũkĩoe rũni nĩ title ya mũgũnda. Rĩrĩa wanyitwo igoti-inĩ rĩ na cira rĩ, wĩtagio kĩ? Title ya mũgũnda. Rĩrĩa wenda gũkorwo wĩna ciana cirathoma cukuru rĩ, nĩgetha wone mbeca rĩ, ũthiaga ũgakomba mbia na kĩ? Na title ya mũgũnda. Kana ũkendia mũgũnda ũcio kĩ? Kuga document ĩtagwo title rĩ, nĩ kĩndũ very nĩ very nĩ it's a valuable document thĩinĩ wa bũrũri thĩ yothe. Na mũndũ ũtarĩ na title rĩ, nĩ aiguaga ndakinyanĩire. Ona mũtumia nĩ aiguaga harĩa akĩhata nĩ arũcinũra. He ciugo aikagia akĩina rwĩmbo. Atumia ega maragia ciugo makĩinaga cia mwathani, matinaga cia mũthũngũtho. Mainaga cia mwathani. Ũkaigua mũthuri he andũ atonywo nĩ mũtumia. Na kũrĩa atuĩka nyina ithanga nĩ agũrire kamũgũnda na we ũrĩ o haha. Ũrĩ o haha wetereire. Ũrĩ o haha. Marĩ kwa hostel maragũra mũgũnda na marĩ mũgũnda raithi wa Salama phase 2 na rĩu we nĩ batiĩ gũkorwo nayo ũkĩgũra mũgũnda. Koguo process ya kwambia kwa kuoya mũgũnda rĩ yambagia hakiri-inĩ. Na rĩrĩa wagĩa tũbaya twaku rĩ, caria handũ hena ũigĩrĩrĩku na handũ hega. Plot ici nĩ iratangathwo thĩinĩ wa ma TV na maredio-inĩ kũrĩa ikĩgũrwo. No ndũgathiĩ tondũ nĩ ciatangathwo. Rĩu ikinya rĩa kerĩ nĩ ũthiĩ ũcarie handũ harĩa genuine. Tondũ ndakũria atĩrĩ nonsense. Na mũthĩ ndaoka na title deed nguonie title deed original ũrĩa ĩhana. Nĩ wega wambe ũthome gĩthomo gĩa kũmenya he title fake na he title original. Na gĩtũmi itũmi nĩ igĩrĩ. Nĩgetha ũmenye title nĩ fake rĩ, Nĩkĩ ũroraga thĩinĩ wa title-inĩ ĩyo? Tondũ requirement ya mbere nĩgetha ũthiĩ ũgũre mũgũnda Nĩguo. nĩ wambe wone tĩri. Harĩa ũragũra, wambe wone harĩa Tĩri ũragũra. wĩho. Nĩguo. Nĩ wonio ĩno nĩyo ng'ũndũ ĩrendio. Itũ wathiĩ kũgũra mũgũnda nĩ Nĩguo. wonio nĩ brokers kana rĩhi kambuni haha nĩho tũrendia mũgũnda. Ũga consider handũ hau nĩ hega ũrĩ kũringana na ũrĩa ngwendaga ĩĩ. Thogora ũcio marendia nĩ thogora mwega ĩĩ. Kwĩna amenities, infrastructure ihana atĩa, thitima na maĩ na andũ na barabara nĩ njega ĩĩ nĩ njega. Then the next step nĩ kũria atĩrĩrĩ, title ya mũgũnda ũcio ĩkũ? Oho, title ĩ harĩ ya Title ya mũgũnda ũcio. Nĩ Nĩguo. title ĩ ya. Na gĩtũmi kĩa gwetha title ĩyo rĩ, tondũ title ĩkoragwo yandĩkĩtwo the registered owner, Owner. mwene. Tondũ no ũkore makwendia mũgũnda na matiũĩ nĩ waũ. Rĩu nĩ ũmenye atĩrĩ, who are the owners? Nĩgetha rĩu deal na owners ene mũgũnda Nĩguo. makũnengera title deed, a copy, wambagia gwĩta photocopy ya O title. photocopy. Tondũ title, yeah. Ĩno nĩ ĩrutithagio photocopy. Ĩĩ, nĩ ũgũte photocopy. Nĩguo. Tondũ requirement ya gwĩka search thĩinĩ wa land registry nĩ photocopy ya title na ĩkorwo ĩ 4 pages. Ũcoke ũkorwo ũthiĩ na kĩndũ gĩtagwo PIN number yaku na ID number yaku ya kĩbandĩ wathiĩ kwa registry. Ya ũcio ũrendia. Ĩhĩ, O ũthiĩ yaku we mwenye rĩu. na yaku. Nĩgetha kũmenyekane atĩrĩrĩ, search ĩno mweri fulani wa fulani rĩ, he mũndũ wekire search ĩrĩkũ. Oh, okay. Nĩgetha kũgĩe na kaũndũ kanini gĩkwĩrwo title ĩyo nĩ ĩrorwo mũno ũcio nĩwe wekĩte search hĩndĩ ĩna. Nĩguo. Tondũ nĩ wona mũgũnda na nĩ wathiĩ na andũ ene ũgathiĩ ũgaca. Search. Rĩu search nĩ njugaga nĩ ta laboratory ũrĩa ũthiaga thibitarĩ ũkarutwo gathima thakame. Nĩguo. Ũrorwo nĩ kĩĩ kĩna thĩna kĩ. Tondũ search nĩ yonagia mbica ya mũgũnda ũcio ũhana atĩa. Okay. Okorwo nĩ ũrĩ na nyamũ twĩtagwo restriction, caveat, caveat nĩ kuga atĩ hihi he barabara yatuĩkĩte nĩ ĩkagera hau ũguo, thirikari nĩ ĩthiĩ ĩkekĩra caveat mũtigakwendia mũgũnda ũcio. Hena caution, he mũndũ hihi wanyu mũtaiguanaga kana hihi he andũ mũtaiguana nao maigaga mũgũnda ũcio ndũngĩendio nĩ ũthiĩ ũgekĩra restriction kwa DC kana Nĩguo. I mean kwa DU. Nĩguo. Na kwa DU marũa macio matwaragwo kwa lands, kwa Ministry ya Lands. Rĩu o county o county O nĩ o ĩrĩ yo county o ministry ya county ĩĩ, land. nĩ ĩrĩ Ministry ya Lands. Nĩguo. Ah, ũgakĩrora search ĩyo kana nĩ njega na kana nĩ yatwarana na kĩndũ gĩtagwo title, rĩtwa rĩrĩa rĩ hau rĩ nĩrĩo rĩ kũrĩa thĩinĩ wa green card ya thirikari. O kũrĩa rĩu rĩu kĩu wathiĩ wa search kana rĩtwa rĩrĩa ũnengeirwo title-inĩ kana Nĩrĩo. nĩ rĩratwarana. Nĩ title ĩrĩa ũnengerirwo. Ĩyo nĩ ũndũ wa kerĩ. Nĩguo. Wona title nĩ search nĩ njega rĩ na nĩ yandĩkĩtwo registered owner rĩ nĩ ng'ania nĩ Na nĩwe ũranyenderia. Na nĩwe ũranyenderia rĩ kana makorwo marĩ andũ atatũ kana na nĩguo twaria ũhoro wa arĩa Andũ arĩa mandĩkagwo mandĩkagwo title-inĩ. title-inĩ. Nĩguo. Wagĩthiĩ wona nĩ acio rĩ, rĩu nĩ ũgũcoka gwĩta bamĩrĩ ĩyo kana mũndũ ũcio mwenyewe ũgakĩmwĩra rĩu tũthiĩ kwa wakiri twambie nyamũ ĩtagwo kĩ thũgũrĩ wa title kana transfer nyamũ ĩtagwo agreement. Tondũ nĩ wega mũno kwandĩka agreement. Kwandĩkanĩra. Ũiguithanio agreement, wĩkane agreement Nĩguo. atĩ mũthenya fulani nĩ wanyendeirie mũgũnda waku namba cigana ũna. Out of that mũgũnda hena share yakwa okorwo nĩ ĩka 10 rĩ wahenyereria ĩka 1 nĩ ĩgũkĩandĩkwo nĩ wakiri. Okay. Na hakorwo na aira arĩa megũkorwo makiuga nĩ ma nĩ twarĩ handũ Oh, mũgũnda. no nginya hakorwo na aira. Ũndũ wothe nĩ mũira. Haya, harĩa ha search rĩ, tondũ kaingĩ no niĩ ta rĩu no cithi itarĩ nda tondũ itanjanjia gũthogora gũthogora mũgũnda no ndigwo tondũ ta rĩu ona ingĩthiĩ search rĩ na nyoni nĩ harĩ map nĩ njũĩ ciĩyumagĩria ndahota kwaga kũrora na maitho makwa njage gũtaũkwo. Hau nĩho mũthiaga na hihi na surveyor, no wethe surveyor agũteithĩrĩrie. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga surveyor athiĩ ground rĩ, mũgũnda ũcio nĩ wonio nĩguo ũyũ. Nĩguo. No ndũĩ kana nĩho mũgũnda ũcio ũrĩ. Nĩ no ũthiĩ ũrio, no wonio ũngĩ wa Kamau wa Ng'ethe. Ĩĩ, wa ma. Na akorwo rĩngĩ we nĩwe no cici wa Ng'ethe. Nĩguo. Rĩu nĩ hathiaga surveyor ũkamũria atĩ rĩu mũgũnda ũcio ndathiĩ kuonio rĩ, nĩ ngũra mũtaaramu wĩtagwo surveyor. Na thikũ ici no cici ndakũria tũrahũthĩra tekinoronjĩ ya igũrũ mũno. Nĩguo. Ona nginya tũka cooperate nyamũ ĩtagwo cooperate nyamũ ĩtagwo Google Earth. Okay. Google Earth nĩ ĩkuonia mbica ya mũgũnda ũcio nginya ũrĩa mĩtĩ na raini ciĩcorete cia mũgũnda ũcio, mĩtĩ ĩ kũu. Nĩ tũgũthiĩ na mũgũnda na Google Earth na nyamũ ciĩtagwo GPS. Ngakuonia mũgũnda ũcio hau ũrĩ na ndigũbatara atĩ ũnjĩre wanenge namba ya mũgũnda ngamĩthondeka ũrĩa tũmĩthondekaga atĩ arigitani a mĩgũnda, ngaoya ngari yakwa ngakũra tũthiĩ harĩa ndĩ GPS ĩgamba ti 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 ngakũra nĩ tume mũgũnda waku nĩguo rĩu ũyũ haha nĩguo ũronetio. Nĩ tũrĩ andũ a kwa mũthemba fulani nĩguo ũronetio nĩguo tũronetio. Tũka make sure mũgũnda ũcio nĩguo ũragũ Ũragũra. Tondũ cases nyingĩ cianayũka atĩ ũkaigua mũndũ nĩ onirio mũgũnda no tiguo wa mwene. Rĩngĩ ona mwene ndaikaraga gũkũ na we nĩ wonio mũgũnda na wa occupy. There are so many cases of such kind. Andũ ma occupy mũgũnda wene rĩu moka kũhamithio the real owner oka. Oka thutha Ũkaigua mũtheri. mũgũnda waku ndwarĩ ũyũ. Nĩ ũcio next. Nĩguo. Rĩu he mĩgũnda ũkoragwo tarĩ gĩplatu ona gũtiakĩtwo. Ĩĩ, toko tene ya community ta rĩu kaingĩ ĩno ya Ona Kajiado no ũthiĩ gũkũ Maathai-inĩ, ũkorwo nĩ irĩma-inĩ. Maathai-inĩ, nĩguo. Maathai-inĩ gũtirĩ gwakwo. Kũu no ũthiĩ on the ground wonio hatarĩ haku. Nĩkĩo tugaga you need service of a surveyor. Athiĩ akuonie harĩa abatiĩ. Wa verify ũguo, to surveyor nĩoka na mabu yake rĩ, na one mũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wa mabu ya thirikari rĩ, na one title nĩ njega, na one search nĩ njega rĩ, nĩho mũ proceed kwa wakiri. Na wakiri nĩ indo gĩa bata mũno. Na mwagĩthiĩ okorwo nĩ mũthuri, ndũgagĩtige mũtumia waku, tondũ athuri matigaga atumia ao. Mũthuri nĩ kũgũra aragũra kana nĩ kwendia kana nĩ mothe? Rĩu mũthuri no mũhaka mathiĩ na mũtumia, mũtumia rĩu we handbag ĩrĩa ya kanitha, mathiĩ na mũtumia, mũthuri wake mathiĩ kwendia Gĩtheti mũgũ gĩa caci. No ti mũthuri arehaga atĩ agreement nĩhang'ania nĩ nyendirie mũgũnda, ĩhĩ, mũtumia ũcio no athiĩ arũge na athiĩ ahinge mũgũnda ũcio. Ena right ya gũthiĩ kuga rĩu niĩ ndina involve na nĩ atumia marĩa, na atumia nĩ ũkĩmoĩ mairwo hanini. No athiĩ eke kĩ nena. O mũtumia no ahingithie? Yes, akĩrĩ kĩhoto gĩake. Tondũ mũgũnda nĩkĩo ndakwĩrire mũgĩthiĩ rĩu maima hau mũgĩthiĩ, okay, mwathiĩ mwacaina agreement rĩ kwa wakiri rĩ, title ĩyo ndĩrĩ hingo ĩngĩtigwo nawe rĩngĩ, tondũ no wendie mũgũnda ũcio rĩngĩ. Tondũ title woka nyonie rĩ, ndĩkuga rĩ, title ĩyo rĩ rĩu nĩ ta nĩ aracĩrio. Mũirĩtu ndangĩikara kũu rĩu ndangĩikara kũu rĩngĩ. Nĩ akĩrwo gĩthĩgĩ rĩu, gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Koguo ikaraga nao? Rĩu title ĩyo thiaga na neutral person. Either no ĩigwo kwa surveyor ĩkorwo nĩ ya process gwatũrwo. Secondly, no ĩtũrwo kwĩ kwa wakiri wothe, kana nĩ wakiri wa mwena ũyũ, kana nĩ wakiri wa mwena ũyũ ũrendia. Rĩu gũtirĩ ũndũ Koguo ũtangĩtũrwo. Yehere moko-inĩ ma ũrĩa ũrendia. Ma ũrĩa ũrendia, tondũ ĩyo nĩyo security ya mũgũri. Ĩgĩkorwo nĩ kambuni, tondũ ta rĩu nĩ njũĩ Hot Step nĩ mwendagia mĩgũnda mĩingĩ rĩ, nĩ gũthiaga atĩa? Hot Step nĩ marĩ na wakiri wao. Koguo ithuĩ twoka rĩ, title yoka twakwenderia rĩ, nĩ tũgũkwĩra title no twamĩ deposit kwa wakiri fulani. Koguo na no nginya yume no nginya yehere Nĩ moko-inĩ yehere manyu. Moko-inĩ maitũ. No rĩngĩ kĩci nĩ ũkũigua andũ magĩtũ trust mũno, maiga title tondũ nĩ twĩ wa kambuni rĩ, tũtina problem. Nĩ kwenda matũĩ na ngumo itũ ya kwendia mĩgũnda njega. Na rĩngĩ ngwĩra andũ magĩũka kũgũra kĩndũ handũ makoragwo matũmĩtwo nĩ andũ magũrĩte. Ĩkoragwo ĩ referral. Koguo nĩ mauga atĩ title ĩ kũu ndĩ safe, ndĩ na problem. No kĩci ĩngĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ tũragũra mũgũnda rĩ. Tũtiũaine. Ĩĩ, tũtiũaine rĩ, nĩ tũragũra mũgũnda rĩ, nĩ tũ prefer na nĩguo watho ũkiugĩte title ĩyo yume kwanyu mũciĩ. Tondũ nĩ gũkorwo andũ makoragwo me malicious. Nĩ onire ona mũtumia nĩho ndaiga atĩrĩrĩ, angĩaga kũ inform na title ĩ kũu, nĩ ekuoya title na atware kwa wao. Na hithe. Rĩu ningĩ mwambie process ya loss of title, tũkũmĩaria haha ũrĩa ningĩ ĩgĩkĩonekana. No ona nĩ waherithĩka, mathaa nĩ magĩthiaga, thikũ nĩ ciathiaga mũno. No mũgĩkorwo mwĩ kĩndũ kĩmwe na mũtumia waku na hihi na mwana ũmwe waku, oke ekĩre ũira atĩrĩ, baba nĩ endia mũgũnda. Rehe mbica ĩyo njega thĩinĩ wa famĩlĩ yothe, mamenye nĩ mũgũnda nĩwe, tondũ gĩtũmi kĩa mũthuri endie mũgũnda rĩ, ndarendia mũgũnda nĩgetha e benefit. Rĩngĩ nĩ mwana wagire school fees. Nĩ mũgũkĩaria ta gĩbamĩrĩ, wĩ chairman wa mũciĩ gwaku, mũtumia waku e secretary, na hihi mwana akorwo nĩwe treasury. Na mũkĩiguithanĩrie, bũndi ĩyo ĩiguithanĩrie. Bũndi ĩyo ĩkĩiguithanĩrie. Mwaima hau nonsense rĩ, rĩu ongorwo nĩ ĩka 5. Haha agreement yandĩkanĩrwo niĩ nawe rĩ, koguo nĩ gũkorwo na copy, niĩ nĩ ngũkorwo na copy ĩyo, nawe we ũranyenderia nĩ ũgũkorwo na copy. Nĩ ũkũheo copy yaku, nake wakiri nĩ egũbeo copy yake. Nĩ ũndũ wa rũciũ, cira wa rũciũ rĩ, nĩ tũkariba copy icio ciothe. Na mbia nĩ tugaga mũno mũno mbia cikio akaunti-inĩ, ti mũtikanene cash. Oh, angĩkorwo tuge nĩ ndarĩha deposit rĩ, Deposit rĩ, nengerwo harĩa ngũthiĩ gũikia kana? Nĩ batiĩ harĩa agreement rĩ, ĩcitĩtwo wega mũno atĩ mbeca ciaikio thĩinĩ wa akaunti ĩno ya Equity. Na, Sorry, nĩ ya gũthoma na. Sorry, nĩ ngathĩrĩria makambuni. Hena akaunti ya bengi ĩno kana bengi ĩno, nĩgetha ona mwathiĩ wa transfer mbia nĩ ũkũheo ka receipt kau katachwo thĩinĩ wa kĩ? Kaigwo. Kaigwo thĩinĩ wa agreement. Wa maratathi maya. O copy ya agreement yothe ũnengerwo. Tondũ cira nĩ ũkaga wa kĩ? Wa atĩ ndwarĩhire mbeca. Nĩ ũgĩthiĩ bengi uge nĩ twa transmit mbeca irĩkũ. Ici. It is very important maheo copy. Then mwakiuma hau rĩ, nĩguo mũcarie surveyors nĩgetha athiĩ ambe arute mũgũnda waku okorwo nĩ kuota ũkũgũrĩte kana ithiĩ ũgũrire. Gekirwo beacon. Oh, kũruta nĩ kuga atĩrĩrĩ, wagũra kuma haha nginya haha, hethecererwo icio beacon. Nĩ wathecerwo. Na maita maingĩ mũno nĩ twendaga mũno, mbere ya agreement rĩ, surveyor agathiĩ mbere. Tondũ ndanona andũ aingĩ magĩthiĩ kwenderio mũgũnda harĩa matonetio. Rĩngĩ mũgũnda harĩa ndĩrendia mũgũnda gũkũ kĩa nĩ ũbatiĩ kwĩra specifically nĩ haha ũguo. Okay, koguo ona mũtanandĩkanĩra ngirimiti rĩ, surveyor nĩ nĩ athiĩ. Abatiĩ appoint mwene mũgũnda rĩ, athiĩre surveyor, taruta kĩa haha ũguo, haha nĩho ndĩrendia. To many other times ũkoraga rĩngĩ niĩ ngwena kĩea gĩakwa hagĩkorwo kĩ haha barabara-inĩ, no ngerwo niĩ mũndũ wakwa ndĩrendia na harĩa kĩanda, nona harĩa karĩma-inĩ waharũka na hau, hau nĩho ndĩrarutaga kĩea gĩakwa na tiho ũkĩenda. Nĩho ũkwendaga. Rĩu nĩ hendaga mũkorwo nĩona kĩea nĩ kĩarutwo, nĩ atuĩka satisfied hau nĩho areka atĩa, na mbĩko nĩ ciakwa nĩ ciekĩra ciakorwo ũguo. Ona mũtanandĩkanĩra. Mũtanandĩkanĩra. Kana okorwo mũtinarutwo rĩ, nĩ wathiĩ wonio the actual area harĩa mũgũnda eka atĩa. Tondũ ndanaona andũ makĩrĩa thĩna mũno, onio mwena wa itherero na atwarwo mwena wa rũgũrũ. Wa rũgũrũ. Rĩu hau nĩ mũkona rĩu na mwarĩkia agreement na nĩ ũmũnengeria 10% deposit ya mbeca. Deposit nĩ ũrĩhire. Akagĩa na Na nĩ mbia ciakiuma ciima moko nĩ rĩ, yaguo, ĩĩ. ingĩgagĩcokio Ingĩgacoka nĩ nĩguo. ikũrehe thĩna mũno na hena penalty ũgũkĩhũrwo nĩ ũndũ wa gũcokia mbeca icio. Most of the agreements ikoragwo ciandĩkĩtwo within 90 days, most of the agreement. Kuma wona. Kuma wagũra deposit, wekĩra deposit rĩ, wĩragwo rĩu icio ingĩ rĩ, within a period of 90 days rĩ, nĩguo ũkarĩkia. Ũkorwo ũrĩkĩtie. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, angĩkorwo mũgũnda hihi nĩ ũgwatũragwo rĩ, nĩ tũkiugaga process ya surveyor nĩ ĩthiraga nĩ 3 months. Tondũ no mũhaka mwene mũgũnda agĩthiĩ nyamũ ĩtagwo land board. Na land board nĩ kuga atĩ wathiĩ kũheo rũtha wa gwatũra mũgũnda. Tondũ ndakũria no sisi mũgũnda ona tũĩ naguo ti witũ. Nĩ ũrĩ na andũ aingĩ. Angĩkorwo wathiĩ kũria wĩ rũtha wa gwatũra mũgũnda waku rĩ, tũkiuga thirikari nĩ ĩkĩrĩ hau ũguo, county government nĩ ĩkĩrĩ hau ũguo, na no mũhaka wambe ũthiĩ ũkĩrie nyamũ ĩtagwo land rates cia kanjũ. Aha, he indo irĩhagwo, He indo he irĩhagwo. mathogora marĩhagwo. Ĩĩ, tondũ mũgũnda okorwo nĩ ta nyamũ ĩtagwo municipality ta gwitũ rĩ, nĩ marĩ charges machanjaga mũgũnda ũkĩrie land rates. Nĩ ũgũkĩrwo kana okorwo nĩ mĩgũnda ĩno ya leasehold nĩ ĩkĩrĩ na land rents. Nĩ harĩ rates na nĩ harĩ land rents cia county government na cia national government. Ũ make sure mũgũnda waku ndũrĩ na thirĩ. Tondũ wathiĩ kũrĩa gũ submit documents ciaku cia gwĩtia kũhoya ihoya rĩa gwatũra mũgũnda rĩ, he nyamũ ĩtagwo PP1, Physical Planning Act 1. Nĩ ũkũrequire ũkorwo nĩ wathiĩ mawabici ma thirikari mothe cia ma approval mothe ma thirikari cia county nĩgetha ũheo nyamũ ĩtagwo PP1. Mahoya ma kanjũ no ta board ya kanjũ nayo magwĩtĩkĩrie nĩgetha ũthiĩ board ya national. Wagĩthiĩ rĩ, nĩ ũĩ kwa athuri arĩa magĩkorwo mathurĩtwo thĩinĩ wa board, wakĩmahoya ihoya ũkamera ndĩrenda gwatũra mũgũnda wakwa wa Ndia Mĩkũyũ-inĩ namba 10 maita matano, ndikĩrĩ thĩna, ĩĩ acio mũtumia, ĩĩ nĩ mũiguithanie gwatũra mũgũnda, sawa sawa. O nĩ moragia maũndũ ta mau. Mekũria hena thĩna kwanyu, gũtirĩ thĩna. Na nĩ harĩ mũthuri wa itũra rĩu rĩa kwanyu ũĩ kana kwĩna kwanyu nĩ kũrĩ gathĩna, nĩ ndĩkĩmũĩ ndarĩ na thĩna, nĩ ahĩtũke nĩ tondũ chairman wa rand ndakĩrĩ na maũndũ maingĩ, ndagĩkũĩ. Mũthuri ti cibũ no mũthuri ti wa area. Ĩĩ, mũthuri nĩ harĩ mũthuri Mũthuri wa area ũthuragwo kwanyu we. Ũrĩa ũthikagĩrĩria mũno kana kwanyu kwĩna kangũĩ ka mũthemba. Na mũthuri ũrĩa ũngĩtwarĩrwo riboti mbere mũtumia waku atĩ ndĩrona mũthuri wakwa tena intention ya gwatũra mũgũnda na ndanje Nĩguo ndĩranjĩra. Ũcio nĩ akorwo agĩteithia gũbinga ũhoro ũrĩkũ. Wakĩnengerwo nyamũ ĩyo nĩ ũgĩthiĩ ũgĩcokeria surveyor nyamũ ĩtagwo consent ĩyo, na akĩambĩrĩria process ya kũhe mũgũnda ũcio namba. Namba ingĩ njerũ. Tondũ title ĩno nĩ ĩthiaga ĩgĩkua once wa nyamũ ĩtagwo mutation, kũmutate atĩ nĩ wambia gũciara. Nĩ wegayakania, agagĩthiĩ nyamũ ĩtagwo mutation form, agacora mũgũnda ũrĩa kũringana na ũrĩa agayĩte, ĩgathiĩ ĩkaheo new numbers. Oh, ũkahe rĩu namba ĩngĩ. Rĩu namba ĩno nĩ ngũrũ, rĩu nĩ ĩheagwo new numbers kũrĩa kwa county surveyor. Nĩ egũkĩhe numbers kũringana na ũrĩa kĩheana mĩgũnda namba. Amĩhe new numbers, nĩ ĩtũmagwo gwa thirikari ningĩ mabu ĩrĩa ya thirikari rĩ, ĩgĩthiĩ nĩgetha ĩcenjio ĩtige ĩkiume namba 10 ĩkĩo namba icio ciakĩo 2022 2024 gwa maita merĩ. Ĩingĩ thĩinĩ wa mabu ya thirikari. Rĩu registrar agwĩtia mabu ya thirikari na agwĩtia mutation nĩgetha title cikiuma cirĩ cigana, cirĩ igĩrĩ. Igĩrĩ. No title icio cikiuma rĩ, ndanorio kĩũria nĩ andũ makanja atĩ rĩrĩa mũgũnda wakwa tondũ ndereria kĩgathĩ wa kĩonywe rĩ, nĩ ngwenda mũgũnda wakwa ume na title yake, nduma na title yake straight forward. Yambaga kuma na title ciĩtagwo Nonzizi wa Ng'ethe A, Nonzizi wa Ng'ethe B. Title cigana? Igĩrĩ. Igĩrĩ, nĩgetha title B ongorwo ima ya kaĩthi kana kuota rĩ, nĩyo tũgũcoka twĩke search yayo ĩno ũtarendia wĩige mũciĩ, ũmũcokie board ya kũmũ transfer. Horera. Yeah. Ũkĩnyenderia rĩ, twathiĩ process icio ciothe rĩ, na koguo title ĩkwamba yume, tuge nĩ ũranyenderia kĩgathĩ kĩonywe A, kĩgathĩ kĩonywe B. Ndio. Ĩrĩa ũtarendia rĩ, ũige. Ũige kando mũciĩ. Ĩno ũranyenderia ningĩ tũcoke board. Tũcoke board ĩtagwo rĩrĩ ya Ĩkĩra land ni. Nĩho tũka rĩu ũhoro wa transfer, process of transferring Transfer. land. Wonyitĩrĩo hau. No rĩu ĩyo ĩgĩkorwo ĩroka angĩkorwo mũgũnda uma Matha title ima na ĩka 10, na tondũ ũgũraga ĩka 10 rĩ, nĩ yamba gũthiĩ process ya gwatũrwo nĩ surveyor. No angĩkorwo yuma kĩa kĩmwe na nĩ gĩatũrwo nĩ surveyor rĩ, ndũnindaga surveyor thĩinĩ wa ndũninda itemi rĩa surveyor haha. Ha kĩa? Ĩĩ, ũguo nĩ kĩa kĩmwe ũrendia gĩ gĩothe rĩ. Okay, o No gĩ no gĩothe. board no search wĩka mũbuke board ya transfer. No ĩkorwo ndũrendia wothe, no nginya No mũhaka ũgere process ya surveyor. No mũhaka ũgĩthiĩ kũrĩa kwa kĩgathĩ wa hostep. Akwere mũgũnda na kũheithie namba na kĩ, acoke agũtware board. Wow. Yeah. Mũrori wa Kameme TV, ngakĩhoka atĩ nĩ ũragĩthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩbundithia maũndũ ma taitũ na mũtaratara wa kũgĩa na taitũ ya mũgũnda. Nĩ maũndũ makoragwo me maingĩ toguo surveyor Kĩgathĩ athiĩ na mbere na gũtũtarĩria, na nĩ njũĩ hihi no ũkorwo na kĩũria gĩaku o gĩothe, na nĩ wega ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook itũ Kameme TV Kenya. We wĩna kĩũria, nĩ wega ũtũrie kĩũria gĩaku nĩgetha tũkorwo tũgĩgũteithĩrĩria. Haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo surveyor ũngĩkũnengeria ciringi 300,000, 570 31 31. Account name nĩ gwĩkĩra kiugo jaza na gwĩkĩra ciringi ciaku 99, na nĩngakũnengereria ciringi 300,000. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, ririkana nĩ gũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ kahinda gatakĩrĩ kũraya. Na Rock Industries nĩ marakũhe kanya ga gũkorwo ũkĩgũra indo ciaku cia riko, indo ta thani, ikombe, dustbin, njagi ĩ kana kĩndũ o gĩothe gĩa plastic, ũgũre kuma kwĩ kũrĩa mwena wa kuma kũrĩa kwĩ mwena wa Rock Industries, tondũ nĩ makoragwo na indo mĩthemba mĩingĩ, nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wao nĩ mwega o biũ. Oho nĩ mathondekaga mĩcumaa ĩ kana candles, na nĩ mĩcumaa ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno, tondũ nĩ mĩcumaa ũngĩtũmĩra kũrĩa mũciĩ, nĩ mĩcumaa ũngĩtũma biacara-inĩ, mohiki-inĩ, hĩndĩ ya kĩeha na maũndũ mangĩ maingĩ, maruga maingĩ maragĩbatara mĩcumaa. Na indo cia Rock Industries nĩ cionekaga supermarket-inĩ, wholesalers o kana nduka o yothe ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Na watua ũtugo twakiuga watua kũgũra indo cia plastic, ĩtia indo cia kuma Rock Industries. Ũtugo ndagĩgũtarĩria nĩ indo ta thani, ikombe, njagi, dustbins kana kĩndũ o gĩothe gĩa plastic, ũgũra indo cia Rock Industries. Na mena mĩcumaa nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno, ũngĩtũmĩra kũrĩa mũciĩ, biacara-inĩ, ũhiki-inĩ na igongona o rĩothe rĩrĩa rĩragĩbatara mũcumaa. Na tũragĩkwĩra nĩ kũrĩa wholesale-inĩ nĩ ũkuona indo cia Rock Industries, nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, supermarket, wathiĩ ũrie nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩoya kana ũgĩkĩonera indo ciaku njega mũno makĩria. Tũgĩbundithia process ya kũgĩa na mũgũnda na mũtaratara wa kũgĩa na title yaku. No toguo surveyor atwĩrire, ũtonga wambagĩrĩria meciria-inĩ. Rĩrĩa wakĩgĩa na ithugunda rĩu, wagĩciria, wacoka wetha mbeca ciaku, wacoka wagĩthiĩ kũrĩa mwena tuge wa Hot Step ũgakĩenda kũgũra mũgũnda rĩ, nĩ wega ũkamenya makinya marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtacũkia, na mũno makĩria surveyor na lawyer nĩ a bata mũno mũno makĩria. Na nĩ tũgĩthiĩte o wega tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo surveyor. Rĩu nĩ twakĩrutĩrwo no zizi A na no zizi No B. A, B na B. Nĩguo. No zizi B nĩyo ũrendio. Rĩu ĩyo nĩ ũgakĩmeta ningĩ mũga prepare documents cia ciĩtagwo cia transfer, na mũgacaina atĩ rĩu nĩ ũkũrĩhwo mbia ciaku ciothe. Once wathiĩ rĩu watwara mũndũ ũcio board ya transfer, rĩu nĩ ũbatiĩ kũnengere mbeca iria Arĩkie. Arĩkie rĩu. Arĩkie. Either mbeca icio no acige bengi-inĩ ya wakiri waku, nĩgetha transmission ya title deed rĩu nĩgetha ĩcenjie marĩtwa marĩa rĩ. Once tuamenya title nĩ yacenjia rĩtwa rĩ, rĩu no ũrĩcoke mbeca ciaku. Tondũ nĩ gũgĩthiaga ũkaigua mũndũ nĩ athiĩ agũra mũgũnda na wamũnengera mbeca ciothe, no tondũ ndũrĩ ũrarĩha stamp, ndũrĩ ũrathiĩ gũtwara title ĩcenjio rĩ, o rĩrĩ haha gatagatĩ-inĩ ga gũcenjia title na mbeca rĩ, mũndũ magathiĩ agathiĩ ekĩra caution. Agateng'era no wĩre mũndũ thiĩ wĩkĩre caution wakamũiya. Wona nĩkĩo ũiguaga mũndũ oigaga atĩrĩrĩ, mbia ciakwa ngacirelease ndona title ĩna ĩ moko-inĩ makwa. Koguo kũrĩkia kũrĩha wothe? Koguo ĩrĩa mũndũ ũrĩa ũkwendaga kũgũra na njĩra ya hihi cash kana wĩna mbia ciothe hamwe? It is good no ũthiĩ ũgũre cash na nawe make sure nĩ watũrwo board ya transfer. Ũtige mũndũ ũcio nĩ a transfer everything. Okorwo nĩ transfer nginya rĩtwa form, rĩaku nginya rĩtwa rĩaku ũtransferirwo indo ciothe, na nginya hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ board he nyamũ ĩtagwo spousal consent, mũtumia waku nĩ abatiĩ acaine affidavit yaku atĩ onake itemi rĩu nĩ eka atĩa, nĩ aretĩkĩra. No ndĩragĩkorire athuri nĩ makĩhĩgire. Mũtumia wa gĩcagi nĩ eragwo nĩ mũtumia wakwa, ingĩrĩa mũtumia wa ndĩmwĩte mũthoni haha, ndĩmenya kana nĩ wauma mũtumia wakwa. Nĩ tũreci ĩ, nĩ harĩa andũ mathiaga na Magetha atumia. Mũthoni fake. Ĩ, ĩ, mũthoni fake. Tondũ twetaga aciari fake. Ĩ, nĩwathiĩ cukuru ũgathiaga ũgatwara mũciari mwarimũ ũkarehe mũciari fake, ona mĩũra nĩ ũgũthiĩ ũkore mũtumia fake. Matiĩtĩkia marriage certificate. Gũtirĩ kĩndũ gĩetio tondũ nĩwe no ũkorwo akĩmũhikia. Koguo mũthuri akĩendia mũtumia atoĩ. Ndanakorwo na cases cia mũthemba ta ũcio wabici gwakwa, kwĩ mũtumia nĩ okire kuga atĩ mzee wangu aliuza shamba. Na sasa aliuza shamba, mimi hakuniambia. Ah, ah, mzee, Mũgathiĩ madam, board. Si mzee alikuja hapa na bibi yake. Bibi yake ni mgani? Mgani? Mimi ndiye bibi yake. Na mimi nimekaa naye miaka ngapi? Miaka 30. Ukona na nĩ ma mũthuri ũcio nĩ moki na mũndũ ũngĩ. Na rĩu niĩ ndĩmenya kana nĩ ndũkĩũria mũtumia, mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa, ĩĩ nĩ mũtumia wakwa. Tondũ hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Rĩ, kũmenya nũ mũtumia nĩ ũyũ wa ũrĩ. Nĩkĩo rĩu nĩkĩo habatara gũkorwo na mũthuri wa itũra Nĩ habatiĩ gũkorwo Kana mũthuri ũĩ. Ĩĩ, mũthuri ũĩ Nĩ moĩ, atĩrĩrĩ, nĩ nĩ amoĩ. Na no hakorwo hena thĩna mũno tondũ rĩngĩ ndũngĩmenya andũ othe. Nĩ ma. Nona na rĩngĩ no agĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ũyũ nĩ ndahikirie hwaĩ. Ĩtũrũ mũtumia wa hwaĩ no ta mũtumia wa Na ta rĩu mĩaka mũthuri wĩna atumia erĩ rĩ, arĩa moĩkaine nĩ thirikari rĩ, arĩa Arĩa mangĩyumĩria. arĩa mangĩkiuga mũgũnda ũyũ nĩ wa Kĩgathĩ rĩ, ũthiaga na werĩ? No ũkue mũtumia ũmwe kana ũkue makĩria erĩ, no angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ erwo hena gwathio board rĩ, nake nĩ abatiĩ mathiĩ board marĩa marĩ erĩ, angĩkorwo they are legally married. Na rĩu harĩa ha caveat rĩ, hĩ hagĩhũrwo nĩ mũritũ. Cianekĩrwo na mathaa maya, ũngĩthiĩ kwa Ministry of Lands nĩ ũkwa ciĩkĩtwo nyingĩ nĩ atumia, tondũ mũtumia Tondũ nĩ agutũka mũthuri nĩ kwenda arenda na rĩu kwendia. Mũthuri nĩ onire na mũthuri nĩ acenjirie mũciĩ, tondũ wathiĩ wa mũndũ na mũthuri ahotaga kũnyita maũndũ, mũtumia ahotaga kũnyita mũtumia mũthuri wake haraka mũno kũringana na ũrĩa ara react kũrĩa. Nĩma mũtirĩ No, kwĩra ena mbia na na ikara kĩao mũciĩ mũno, na onekaga mũciĩ mũno nĩ endirie kamũgũnda rĩu na nĩ arĩire na mũtumia ũcio ũngĩ. It is very bad, nĩ tuonaga arĩ ũru mũno, na nĩkĩo tũgamagia kĩhoto cia atumia, tondũ mũtumia ũcio atiu na ciana ciake, na ciana icio nĩ cia mũthuri ũyũ, na mũthuri nake nĩ athiĩ aheni na kũu barabara-inĩ, no ya kamũndũ kangĩ agatua kamũtumia gake oka mambie kwendia mũgũ. Mũgũnda. It is very unhealthy. Tũtiona arĩ wega. Rĩu ithuĩ tũganyita ũhoro ũcio rĩ, ndũgĩkĩingĩra maũndũ ma andũ. Anyway, nĩ ũgũkĩra mũtumia caria ũrĩa ũngĩka mũno, ũrĩa ũngĩka mũno mathaa maya nĩ ũthiĩ ũhinge mũgũnda ũcio, wĩkĩre caution, restriction. Uge ndũngĩendio. Ndũngĩendio, nĩgetha ũrĩa athiĩ taitũ gwĩka atĩrĩ, kũgĩra taitũ yake rĩ, nĩ ekwĩrwo mũna nĩ mũhi Nĩ nĩ mũkĩambia mũhinge. cases. The first thing they should do wa note kana wa sense hena danger, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũthiĩ wĩkĩra kuburi mũgũnda ũcio. Amba ũhingithie. Ũhingithie Ma mũgũnda. mangĩ Ma mangĩ mũciragĩrĩre mũciragĩrĩre wahingithia baadaye. Rĩ, nĩ mũgũthiĩ mũcikarĩre mũcire, ũrugane kĩhoto gĩakwa nĩ gĩkĩ na ndabatiĩ kwendia mũgũnda ũrĩkũ, tondũ niĩ ndigemeithĩtie. Ndiĩtĩkĩrĩte. It has been happening na nĩ happen maũndũ macio mothe, no nĩ tũteithagia mũno andũ arĩa mokĩte, tũkamahe thayũ. The other process ya kwendia mũgũnda nĩ through succession, tondũ nĩ tũkwĩria atĩ mũgũnda nĩ ũkoragwo wĩna registered owner ũrĩa wĩ muoyo. Na nĩ harĩ hihi kesi ũkĩigua mũthuri nĩ akuire na agĩkua title yake, ndatigĩte agaĩra mũgũnda na he mũgũri ũgũri handũ arĩkũ, nĩ ũkũrĩtĩkĩria mũthemba ta ũcio. Nĩguo rĩu succession nayo ĩthiaga atĩa Nĩ nĩgetha simple, succession nĩ ĩthiaga, nĩ simple mũno, tondũ kambuni yakwa nĩ ĩthiaga kora mĩgũnda ya mũthemba ta ũcio. Nĩ ũkora family ndĩrĩ na mbia ona ciĩka succession, tondũ gũthiĩ igoti-inĩ nĩ mbeca irakĩendekana. Koguo no nginya process ya kũgaya mũgũnda, hihi mũndũ eherete ena wĩirũ kana atarĩ, ĩtabanio nĩ igoti. Good, ndakwĩrire he nyamũ ĩtagwo in estate na estate. Rĩu hena nyamũ ĩtagwo wĩirũ ya he mũndũ, he mũtumia ũcio nĩ akandĩka wĩirũ yake. Akauga ndĩrenda. Kĩga nĩ ngenda niĩ mũgũnda wakwa ndĩ ta kĩgathĩ kĩa ũnyue no ndigĩthiĩte. Na ndũgathiĩ na mwako ũcio. Nĩ ngwenda mũgũnda wa rumuti gĩcunjĩ kĩa mbere ũkĩheanĩra ng'ania wa ng'ania ũguo nĩ akorwo yarĩtie. Na nĩ twarĩtio ndeto icio o haha hĩndĩ ĩngĩ. Tuge atĩ nĩ athiaga deposit nyamũ ĩyo thĩinĩ wa wakiri wake, na wakiri ũcio nĩ abatie amenywo nĩ family atĩ gĩgathiĩ makathiĩ kwa wakiri ũrĩkũ. Ũcio. Nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo oro ĩrĩa ũiguaga nĩ ekwaria ageta athuri magakua ndaiga niĩ ndĩ na ng'ania wa ng'ania nĩ tũthiaga tũtarĩ tũkũrũ mũno, twathiaga agĩkoraga ũguo agakĩheana mũgambo na agetiga irumi, na mũndũ wothe ageka mũkĩra ũcio agakua, nĩ makiruta irumi. Maũndũ macio mothe no marĩaga andũ na mathaa maya, no gũgĩkorwo ũtiarĩkĩtwo wiru icio rĩ, na mũthuri rĩ angĩakuire nĩ accident rĩ, na nderĩgĩrĩire rĩ, so what happens, andũ arĩa a family ĩyo nĩ macokanagĩrĩra o enye makeyamũrĩra ũrĩa mũndũ ogĩka atĩa. Ũkũgaywo. Arĩa me over 18, na angĩkorwo he kana gatarĩ kinyĩte genda 18 Ikũmi na rĩ, ĩnana, nĩguo. Nĩ kaheagwo nyamũ ĩtagwo he mũndũ ũrũgamagĩrĩra on behalf yako. Oh, yako. Nginya rĩrĩa gakinyia mĩaka Mĩaka 18. Na ĩnana, kahote kũheo title deed yako. Rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ hakorwo na arbitrator, mũndũ ũrĩa neutral wa family, kana mũndũ ta surveyor no oke aikare thĩ, ona cibũ. Nĩ kũrĩ macibũ makoragwo me mega, nĩ kũrĩ makoragwo me malicious, makoragwo mena mahana ta broker, mendaga kũrĩa mĩgũnda ya andũ na kũrehe thogothogo thĩinĩ wa family nĩgetha mone kamweke ga atĩa ga kũmanuva. Nĩ mabatiĩ matarie mũndũ mwega, onokorwo nĩ relative wa distant relative, arbitrate maũndũ macio mothe. Na magayũkanie kũringana na ũrĩa mekwe Mekwenda. Yeah. Haya, nĩ ngatho mũno mũno Surveyor. Ke twambe tũkĩrie o hanini, no tũgĩcokererie mwĩroreri wa Kameme TV, tũgũkorwo tũgĩkĩrora rĩu kĩndũ gĩtagwo title yo yenyewe, tondũ hihi nĩ njũĩ nĩtwarĩtie ũhoro wa title gwa kahinda karaya, na Surveyor nĩ egũgĩũkĩte nayo na nĩ yake, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩrora nĩkĩ kĩandĩkagwo thĩinĩ wa title ĩna page inya, na ũngĩmenya atĩa title ĩrĩa ya ma na ĩtarĩ ya ma. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ mau. Tũkwamba gũikĩrio hanini, no ngĩcokereria no ngũkũnengerio na ciringi 300,000, tondũ wĩna mweke. Maũndũ maya mothe tũrarĩria, imagine no ũkorwo ũkĩguthũka handũ woe kĩndũ gĩaku, ũkĩgĩe na tĩri waku harĩa thĩinĩ wa M-Pesa, wĩkĩre paybill ya 570 31 31, account nĩ mwĩkĩre kiugo jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99. Na niĩ no Nsizi wa Ng'ethe, tũgĩcokereria njokerie na ciringi 300,000 iria ingĩkorwo ngĩkũnengeria we mwĩroreri wa Kameme TV, kũgugeria mũnyaka waku. No gwa kahinda gaka twambe tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Mataro ma wonjoria ũkĩreherwo nĩ Farmhold Ventures Limited. Mahinda nĩ magoro gũkĩra mbeca. Tũmĩra mahinda maku wega, ihinda rĩa kuonjorithia nĩ rĩu. Oasis Gardens Phase 1, ndagĩka 5 tu kuma Matu Town. Buroti cia 50 by 100 ũkenderio na thogora wa ciringi 190,000, na no ũcio nĩ Wednesday na Saturday kuma thaa 2 cia rũcinĩ hatarĩ na marĩhi. Namba citũ cia thimũ nĩ 0707 666 555. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Brock Industries brings you plastic products with a variety of kitchenware ranging from cups, plates, dishes, spoons, clothesline pegs, and everything you'd need in your house. We make household products in beautiful colors in all sizes and textures which suit your taste. All our products are made from 100% virgin raw material, which means they are highly durable and are made to last. What's more, they are available at pocket-friendly prices countrywide, conveniently at a shop near you. Visit our website for more information. Rock Industries Limited, home of quality products. Tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, tũgagĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe tũgĩgĩthomithia maũndũ maingĩ, na nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo. Na we ũkĩrĩ na kĩũria gĩaku o gĩothe, nĩ wega ũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ, ũgakorwo ũgĩkĩũria nĩgetha tũkorwo tũgĩgũteithia tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa process ya gũkĩgĩa na mũndũ na title yake. No tũgĩthiaga na mbere, ririkana ndĩna mweke wa gũkũnengeria ciringi 300,000, tondũ rĩu nĩ ndagĩka ndĩragĩtara nĩgetha ngorwo ngĩnengeria mũhotani witũ cekeri ciake. Waingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Yaku ũrongerera mĩaka yaku na njĩra ya gwĩkĩra paybill ya 570 31 31, account nĩ ũgekĩra kiugo jaza, ũgekĩra ciringi ciaku 99, na nĩ ngakorwo ngĩkũnengeria ciringi 300. 570 31 31, account nĩ mũgekĩra kiugo jaza, na nĩ ngakorwo ngĩkũnengeria ciringi 300 gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. O tũgĩgĩthiaga na mbere, geria mũnyaka waku, ndĩretha mũhotani nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩ mũnengeria mbeca ciake kahinda gatakĩrĩ kũraya. 570 31 31, account name nĩ kwandĩka kiugo jaza, mbeca iria ũrekĩra nĩ ciringi ciaku 99. Gũtuĩkaga ciringi ĩkĩmũrĩkagwo nenge, ngakorwo ngĩkũnengereria ciringi 300 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ririkana, o ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgeria mũnyaka waku rĩ, tiguo ũkĩrĩ na mweke wa gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, ngũmenyithia ciĩgiĩ Farmhold Ventures.